Ngatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ndakorwo kuthini wa studio na njamba njithi igwitwo Michael Njoro tukirora maundu megie uhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ na ni turegeria kwiyuria ciuria na nikio ndĩramwĩra we mundu mwĩthĩ ndina kindu ndina bata nawe nigetha uke wiyarie tondu ecokire kumenya cokete kumwikira maundu kana tukaiga maundu manyu no tutiramukuruhania namo nginya mukarigwo maundu ma no uramũririe uguo niguo turenda na ngũcio uguo niguo rumureka inyu muri ta andũ ethĩ kuria Karatina niguo mukamba mukamenya niki turenda turi andũ ethĩ na tungiteithĩka atia uguo niguo tureka ni tumenyete mathina ma andũ ethĩ correct ni ndi umwe wao yes koguo nangikorwo ndimenyete mathina maria ngereire ndingikinyite hau ndi na yatwaraniria na andũ aya ri he mathina mao uhoro ucio wa disappointment depression uhoro wa andũ kwaga kuiyukia githomo na nginya andũ kwaga kumenya Ngai mau ni maundu maria maratuma andũ ethĩ makorwo makiuga twatuika discouraged tutirona umithio na maisha maya no gakora ni meka maundu riu tohoro wa drugs gakora mundu ni aranywa indo itari na kureire ni athukia health yake muturire wake agaturia andu ao na kieha na maithori makitengerania nake makiona ria afatire gwika atia kaigua ona andu ria andu mareka ingi ni kwambiria gutwarwo rehabs na hindi yo ona a good percentage ni andu marathie kuria rehab mararutwo nginya ma university ma colleges TVET institutions ma high schools niki riu kiu nikio kiuria kiria turageria having understood all that nicio ciuria iria turageria gucokia ni atia tungika na haha riu niho tuhariirie kigomano kinene na kigomano giki ni unique tondu ariri tura integrate uhoro wa ku impact bewe no njithi tukarehe andu makurire thiini wa tiri uria andu aya mari thiini wa county ya Nyeri yes andu mundu ukurire Nyeri na riu ngiuga Nyeri nginya counties icio ingi ni tuguthie ciothe over time uria Ngai agutuhotithia county ya Nyeri ri andu aria tukurire kuu ri tugacoka tukona mundu ungi atwikite so depressed ni tureyuria kitumi niki koguo andu aya ri ni turenda turarehe andu aya othe hamwe na twamarehe hamwe makahota gushare uira wao uria mundu agikurite na akaheana story yake tondu through that andu ni makuheana information ati ni ndarukurire haha ndathomirio ona ngithomera cukuru ui ngicoka ngiapply mawira kana ngiambiriria biashara fulani no niguo ndambiriirie koguo nawe ri no wambiririe gwika 1 2 3 nayo kinya hari urenda gukorwo koguo ucio ni undu wa mbere tugacoka tuka integrate riu information sharing na andu ethi uguo na kambuni iria cingihota nginya ku connect nao nigetha imahe mweke ya mawira tuyurania atiriri mundu uyu wandikaga mundu ri niki akoragwo akirora thiini wa mundu mwithi especially mundu wa macukuru uguo niki mundu mwithi nginya ari cukuru angihota kwihaririria wegega makiria ma githomo kiria arathomithio cukuru ni mwarimu ari especially tertiary institution TVET colleges universities how can you value add niki ungiongerera orio thiini wa githomo ndugakorwo athire gwika diploma ya rigi hospitality ugathoma maundu ma hospitality na tourism gutire kaundu kangiogeka hena maundu mangi thiini wa tertiary institution ungiongerera nigetha hote gwika atia ona kae ni hansiriri employability yaku ya wina kothi no winayo thank you kiu nikio kiugo kiria ndiretha employability ndiye nagikoto wandikiki waku no tukwandikirira wiyariririe we mwenyewe through gwika ta riu twa graduate andu 2,000 na tourism thiini wa Kenya na to Kenya nginya mabũrũri mangi niki gigutuma Joe mundu umwe Joe Njoroge na ndige Kamau tondu nyothe mwikite kothi imwe koguo uranjira atiriri ngoro na value addition ona no njike driving no ngoro na kaundu kangi ona no ngoro na basic plumbing skills ati ona ngithondeka irio kuria kitchen ri gasinki kangithuka ni ngota kurunga ni ukuhota kurunga na icio nicio ndiramita a skill supermarket model skill supermarket model ni kuga atiriri ni urathoma no githoma uguo ri he value addition ya skill extra other than what you do wongereire ugacoka ukoya utongoria o ri thiini wa thukuru
nĩ gũkoragwo na student associations, professional student club, na nĩ metaga rĩngĩ makambuni moke mamarĩrie thĩinĩ wa cukuru, ũkorwo mwe arĩa maratongoria maũndũ ta mau. Harĩ na ũhoro rĩngĩ ta nginya Christian Union for example, na Ukristiano nginya thĩinĩ wa cukuru, enda gũkorwo wĩ hakuhĩ no nginya ũtongoria wambĩrĩrie gũtongoria ũrĩ o kũu. Warora skills icio ciothe ũtongoria no ongerera additional skills na no athiĩ na gĩthomo kĩrĩa wagĩrĩire. Na hĩndĩ ya watika mũtongoria rĩ, he kĩndũ gĩũkaga automatic communication skills, tondũ ĩto no ũrĩkĩarĩria andũ. Very good. Rĩu ĩyo nĩyo tũreta the skills supermarket model. Tondũ wathiĩ thĩinĩ wa supermarket nĩ ũkuona mũtu, na to mũtu no nginya specify nĩ mũtu ũrĩkũ ũrenda. To variety cihire kũ. Hena variety A, B, C, so many. Koguo we no ũgũthiĩ ũthure. Okorwo nĩ thabuni the same na maindo iria ciothe. Koguo ũgakora ũkĩingĩra thĩinĩ wa supermarket hena ka value addition wona gũkĩra ũrĩa ũngĩthire o duka peke yake ndiraga na kĩndũ fulani. Wenda variety ici ciothe ndũrĩona. So that skills supermarket model nĩyo tũrageria rĩu ku approach mbeũ njĩthĩ naguo nĩgetha mũndũ ahote kwĩmenya nginya agĩthoma. No korwo ndwekire ũguo, it is still not lost, you are still young. Na rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ ndakwĩra no ndĩrathoma. Thaa ici ndĩreka PhD. Nĩ ndĩreka ĩngĩ ĩtagwo Certified Investment and Financial Analysis. I will be a certified CFA. Nona? Koguo ya wĩra ũrĩkũ? Yo nĩ yake. Rĩu nĩ ya ku-analyze ũhoro wa investments na finances. Yo nĩ njũĩ mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ wakiri Kĩbico. Nĩ wakiri Kĩbico? Dr. Paul Kĩbico. Na njĩra gũithĩ mũno njĩra ũgerete gacĩra kega mũno. That's great. Haya, he njamba ngwenda wambe ũtanatwĩra ũhoro wa kĩgomano gĩkĩ mwĩna kĩo kũrĩa Karati. Na njĩra etagwo Kamau wa Gĩthũngũri. Nĩ mũndũ mwĩthĩ. Aranjĩra atĩ we ahũthagĩra drugs hĩndĩ ĩrĩa atarĩ wĩra, no ona wĩra akamba agatiga. Atĩ acinyua nĩ tondũ ya indo. Rĩu mũndũ ũcio mũngĩmwĩra atĩa? To Kama. Kama. That is actually Kama nĩ example njega kũrĩ andũ ethĩ. Ũguo uga hĩndĩ ĩrĩa ona wĩra nĩ atiganaga na drugs icio. Rĩrĩa aga wĩra rĩrĩa acokagĩrĩra kũrĩ cio. Tũtia tũrĩa arathũkũmĩte tũgoka haha. Koguo hena ũhoro wa engagement wa youth. Na nĩkĩo ngwĩciria nginya thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũhoro, okorwo nĩ ta ũhoro ũyũ wa manyũmba gwaka, youth nĩo mabatiĩ gũ-participate. No ayuthi arĩa mabatiĩ gũ-participate ũgakora ningĩ nĩ maingĩrĩire drugs. Ũkĩrwo haha rĩ nĩ harendekana hoyo ihiga rĩrĩ rĩa tuigaga rĩa 9 kana kaba moja. Ũgakora mũndũ ona ndangĩoya kanyamũ kahũthũ na nĩ karendekana mwako-inĩ. Na nĩ youth mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Koguo ũgakora hĩndĩ ĩrĩa aingĩra drugs-inĩ nĩ a-deteriorate health yake. Agĩkua indo icio nĩ araremwo. Koguo ũgakora mũndũ ũcio ningĩ nĩ acoka aingatwo wĩra tondũ nĩ akĩremirwo gwĩka atĩa? Go-perform. Koguo kama the best decision nĩ ũngĩka na andũ arĩa angĩ ethĩ nĩ gũtigana. Just decide. Twĩragwo atĩrĩrĩ, as a man thinketh so he is. O ũrĩa we ũreciria ũguo nĩguo rĩ. Weciria nĩ ũgũtigana na drugs icio no focus na wĩra. Atĩ ona rĩrĩa waga wĩra tugire it is a job to find a job. Wĩyandĩke rĩu kwĩyethera wĩra ũngĩ rĩrĩa ũtarona wĩra ũngĩ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ ngwenda twĩtĩre kĩgomano gĩkĩ gĩ Karatina. Nĩngũkwenda ndagĩka ĩmwe ya gwĩka ũguo. Ũgĩona ũndũ hana nĩkĩ gĩgũcĩpĩte ũgatuĩka ũguo rĩ? Tondũ andũ marona nginya ũtongoria thĩinĩ waku. Yes. Nĩkĩ gĩgũtuĩte ũguo rĩ? Number 1, Ngai. Kũmenyana na Ngai. Na nĩ njokagĩria ngatho aciari akwa. Nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ maratwĩrorera. My dad Mr. Wawelo na mom Rosalid. Acio nĩo maheire foundation ĩyo ya Ngai. Kũmenyana na Ngai gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩa umithio ta kĩu. Atĩ rĩu mũndũ ũrauga atĩ nĩ ũguo tũkũranagia achievement na gĩthomo between na reality. Nĩkĩ gĩkoragwo hau in between? Nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Waga gwĩtĩkia ũgũtuĩka discouraged ũrĩo. Wĩtĩkio nĩ gũkorwo wĩtĩkĩtie kwĩ maũndũ ũtarĩ ona no ũretĩkia nĩ magwĩkĩka. That is the first thing. The society nĩ yanyitĩrĩire mũno. Gĩthomo Ngai akandathima nakĩo. Koguo ũgakora I am surrounded by pillars iria thĩinĩ wa society kana ndĩ mũndũ mwĩthĩ cingĩndeithia gwĩka atĩa? Kũrũgama. Ngacoka ngeka ũguo ngatĩĩa andũ metagwo elders in the society. Angĩkorwo nĩ atongoria, niĩ nĩ njikaranagia na atongoria wega. Number 2, okorwo nĩ kanitha nĩ njikaranagia na kanitha yakwa wega, arĩa marahunjia kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire.
hau nĩ handũ hega kũmenya tondũ andũ ethĩ nĩ marora gũthiĩ kũheo maũndũ maingĩ na matũhũhũ kũheo matũhũhũ. Koguo nĩ wega tũmenye nũ ũratwĩra na nĩkĩ aratwĩra. Finally, ũhoro wa gũkorwo ngĩtĩa elders nĩ nyonete nĩ ũndũ wa bata mũno. Either aciari aku arĩa me level ĩyo, andũ mathiĩte makinya maigana ũna mbere yaku, ũkamatĩa na ũgathiĩ ũkahoya kĩrĩra. Koguo wakorwo ũrĩ submissive na ũgakorwo wĩ mũndũ mwathĩki na nĩ ũrahota gũtĩa Ngai na ũgacoka ũkaigua ũrĩa ũrerwo, ngwĩciria mau nĩ maũndũ mega mateithagia mũndũ mwĩthĩ. Haya, kĩgomano gĩkĩ mwĩna kĩo Karatina nĩ nguonete nginya gĩtangatho gũkwa Inooro. Nĩkĩ nĩ gĩakĩ na nĩkĩ? Kĩgomano gĩkĩ rĩ gĩtagwo the Peniel Interdenominational Conference. Peniel nĩ harĩa Jacob thĩinĩ wa buku ya Genesis 32 kamũhari ga 30 acemanirie na mũraika makĩrũa ũtukũ mũgima, na agĩcoka akĩmwĩra mũraika ndingiuma haha. Rĩrĩa mũraika amwĩrire let me go, atĩ ndĩrenda ndeke thiĩ tondũ nĩ gwakĩa, akĩmwĩra I cannot let you go unless you bless me. Nginya ndingiuma hota ndathimĩte. Ndingiuma haha hota ndathimĩte. Rĩrĩa arathimirwo na gũcenjerio rĩtwa, na Biblia yugaga agĩcoka akĩrathimwo na ũcio mũraika agĩthiĩ. Hau arathimĩirwo ũguo na agĩcenjerio rĩtwa, ahetire Peniel. Peniel nĩ ũndũ wa reasons igĩrĩ. Wa mbere nĩ onire Ngai maitho kwa maitho. Number 2, moyo wake no atuĩkire preserved, ndatuĩkire destroyed. Rĩu haha nĩ kũrĩ handũ rĩu tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ na andũ aya angĩ othe nĩ tũrona Ngai nĩ andeithirie kũgĩa na kĩoneki gĩa gwĩta andũ handũ hamwe, tondũ nĩwona Jacob nĩ arĩ thabarĩ-inĩ agĩthiĩ handũ, na handũ hau rĩ agĩta andũ moka rĩ, hau nĩho arathimĩirwo. Koguo nĩ kũrĩ handũ tũngĩta andũ twĩke kĩndũ gĩtagwo empowerment, tondũ thimu itũ nĩ empowering communities and reaching lives in Christ. Kũ-empower andũ, communities iria kũrĩa twathiĩ, andũ ethĩ na arĩa angĩ, na watuĩka empowered, ndũngĩtuĩka empowered ũcoke ikare wĩ mũndũ fukara ama mũndũ wĩna thĩna. No nginya ũkorwo na kĩndũ mũhuko. No nginya ũkorwo na kĩndũ mũhuko, na no nginya ũkorwo na kĩndũ spiritual kĩragũteithia. Koguo hena ũhoro wa spiritual nourishment, hena ũhoro wa creating networks na create connections iria ingĩteithia andũ ethĩ nginya kũgĩa na mawĩra, na hena ũhoro wa kũgeria kũhinga gap ĩtagwo information deficit. Koguo ũkagĩa na information ĩrĩa yagĩrĩire, angĩkorwo nĩ ng'enda ici cia kĩrĩu, na we nĩ ũiguaga andũ angĩ nĩ masacidaga kũhũthĩra gathimũ peke yake na gũtambia information, ũkahota kũmenya what can I do na ũgathiĩ na mbere. Kĩgomano gĩkĩ tũrambĩrĩria ũmũthĩ kuma ũmũthĩ nĩ mweri 11 wa April, tũrathiĩ nginya Sunday mweri 14. Tũrĩambagĩrĩria thaa 3 cia kĩroko tũkarĩkia thaa 2 cia ũtukũ, na twĩna session 3 per day. Na mũthenya wa Saturday tũcokete segregate, ũcio nĩ wa andũ ethĩ purely andũ ethĩ. Koguo Saturday moke Karatina Stadium andũ arĩa othe mangĩhota gũka kuma kaunti ya Nyĩrĩ na iria ingĩ ciothe ikuhĩrĩirie nĩ moke kũu tũgomane, tugakorwo tũkĩ-address maũndũ maya mothe na tũcoke tũnaũrĩshwo na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, at least kwĩ mũyuthi ũmwe kana erĩ magateithĩka, nao magacoka mateithie makinya Ngai nĩ akũmarathima after mĩaka igana ũna, Ngai agamahe burden ĩyo, maharĩrie igomano ta icio, nao cigakorwo igĩta andũ ethĩ angĩ arĩa magakorwo thĩ wao mamete na moke mateithĩke, na acio nao magacoka meke. Na nĩkĩo tũrauga ũhoro ũyũ wa youth wĩna impact ĩmwe, a transgenerational effect. Atĩ rĩu ithuĩ twĩ youth thaa ici, wanjĩra we wĩ junior elder. Nĩ ndarugire ndĩreheria hau, ndingĩheo tenda cia youth. Twĩna kamũga kagethĩ ndingĩheo. Rĩu niĩ rĩu ndĩ mũyuthi. Rĩu generation ĩno twĩho ũrĩa mwekire nĩguo tũrarora, ngona ndarora Bwana Njoroge ũyũ nĩguo wakinyire. Koguo niĩ no hote gũkinya wegega tondũ nĩ ndonire ũrĩa wekire. Na arĩa angĩ rĩu tũrakorwo tũkũhe this information tũrĩa tũgũcemania Karatina Stadium, tũkũmahe information nao makahota gũteithia acio angĩ, na acio angĩ mateithia acio angĩ. We want to create a transgenerational impact
through the youth. Ni ngukwira atiriri Michael Njoro tondu ndaguthikiriria na ni ndithikagiriria mundu na ngamurora andu ingi ni makwenda muno haha na ni maundu mau ureka ni maundu mega na wita mundu mwithi tugakuhe irathimo citu ciothe turi junior igwe kwigania twi junior elders tukamwira atiriri thi na mbere na guteithia andu acio me thutha tondu kwina gathina kuo ndenda gukwira kuhe kanyaga kauge uhoro. Thank you muno bwana Njoroge ni kuhe kanya kau ga guka nginya show yaku na ni ndirenda kwi request andu ethi aria mundu utete mwihoko ndugate mwihoko aikorwo nie ni uranyona njikarite handu ta haha nyumite thina-ini na nderetwo ni arimi a kahua na arimi a tuburi na tuguku na ngakorwo tete kurugama hau kana njikarite haha njikarite Ngai akandeithia through githomo onawe no succeed ndugakue ngoro na aria othe makuhota guka youth ndiramwitira kigomano kiu gikaratina ukai muone nitukucemania nawe live na aingi twitite na kambuni ingi nigetha tukuhe that information na tukorwo na an interactive session ta andu ethi na twike campaign against also drug abuse na illicit brews na tuhote kurugama ta andu ethi na Ngai ni aguturathima. Thank you muno. Ucio tuma nake ni mundu gwitwo Michael Njoro. Michael Njoro ni umwe wacio makihariria kigomano kiu kia andu ethi kuria mwena wa Karatina na tukoragia uhoro wa Mũgambo wa mbeu njithi na uria mundu mwithi agire kuheo kanya onake ahote kwirugamirira tondu mundu mwithi ndugutira wi mundu mwithi na ni twiragwo ni Michael Njenga haha na twana kuririkania gukorwo wi mundu mwithi ti kothi gukorwo wi mundu mwithi no opportunity wi nayo ya gukorwo ati no uhote gutuika kire giothe ungiriria kana ungenda gutuika hano ngutiria tabaraitu ya muthenya umuthi ya Inoro rucini handu ni ha Michael Lee kama gwa Kang'ethe na crew yothe ya Inoro rucini tugakwira ugie na muthenya mwega gucokerera mohoro maitu ma ithaa rĩa 3 thutha ucio ni tabarira yake muri good morning.